Miaka itatu ya utungata wa ruhonge rwa NMS kaunti ya Nairobi ni ikinyire muthia muthenya wa umuthi. Major General Badi agikira kirori ati kuna wira wake ni arutite na riu motungata mothe 14 megucoka moko-ini ma gavana wa kaunti ya Nairobi Johnstone Sakaja. I remain devoted to supporting the county government in the execution of its mandate and realization of the aspiration of people of Nairobi and Kenya at large. Akiaria thutha wa kwamukira motungata maya, gavana Sakaja ni ugire gutire mundu urandikitwo ni NMS ugutigithio wira indi meguturanirwo na aria a county niguo mahote gutungatira muingi wa county ya Nairobi. I want to assure those that might be worried that there might be victimization or there might be favoritism, that everything we do will be based on objectivity. Even if you have been staff on the other side, come back home. Ihinda-inĩ o rĩu Sakaja nĩ ugĩte onake nĩ harĩirie kũrutithania wĩra na rũhonge rwa mbirarũ nĩguo kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi. I want to thank all of those who partnered with, especially the military. And I must say, we've had this discussion with the Commander-in-Chief, who is the head of state, together with the CDF. We're going to be entering into an MOU framework where in the areas we will still need the military, we will work with the military. Mwena-inĩ wake, Major General Badi nĩ erahĩire wĩra ũrĩa arutĩte ũmwe wa mwere gwaka mathibitarĩ, thoko cia kĩrĩu ona kũhũthia ũkui mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Mwĩhoko wake rĩu arĩ Governor Sakaja akinyire nginyo-inĩ icio. Let us continue the good work of upholding transparency, accountability and efficiency in service delivery. Your Excellency, I wish you a great success. Akiaria ihinda-inĩ o rĩu, minista ũrĩa ũreherera wa ũtambũrũki wa mahinya Eugene Wamalwa nĩ agathĩrĩirie wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ rũhonge rwa mbirarũ harĩ gũcenjia ũthiũ wa kaunti ya Nairobi. In like 20 months, he's been able to deliver 20 hospitals, new hospitals in Nairobi. This is something that had not been achieved in 10 years. It's been done in 20 months. NMS yehokeirwo motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, waki, kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie, waki wa thoko na kũgacĩrithia ũkui, nayo kaunti ĩgĩtigĩrwo motungata ta ũkinyanĩria, gĩthomo na ũtheru wa kaunti. Kibarua riu kiri kuri thirikari ya Johnstone Sakaja korwo githagania ndudu ya ma-CEC kiumia giukite, ndudu iria igukorwo gikiamukira mahinya maria mothe marathukiirwo ruhonge rwa NMS. Kiuria riu ari kana nimegukinyaniria motungata mothe maria ruhonge ruru rurambiriirie. Ngiribotera Kameme TV de jawa gikaro kinene kia Governor Nairobi, jitagwo Wira Wa Nms.